Ngatho cia mwanya muno rĩtwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Ndĩrenda wĩkĩre iratũ ici. Ta imagine ũtigĩire mamu wanyu mwana ũgĩũka gwetha ũboco kumana wa Nairobi. Gũcoka kũria mamu wanyu mwaneko akwĩra mwana ndarĩ kuo. Ũgĩthiĩ rĩngĩ kũria mamu wanyu mwaneko. Mamu wanyu akauma na akaga gũcoka. Na mũico agathama kũrĩa aikaraga. Tathikĩrĩria tukorwo tukĩiguĩra rũgano rũrũ. Na rũgano rũrũ tinie nguma naruo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩndũ mũnyiti ũgeni akorwo agĩtũgeithia agĩtũre marĩtwa make na kũrĩa aumĩte. Karibu sana. Asante sana. Njĩtagwo Wanjirũ. No geria kwanĩra hanini. Okay, njĩtagwo Wanjirũ. Kana Jane. Kuma itũra-inĩ rĩrĩa Nairobi. Njiarĩirwo gũkũ Nairobi na ngarererwo kuo. No niĩ ngĩreretwo nĩ my grandma. Kũrĩa mwena ũrĩa wa Mũrang'a. Ngagĩũka rĩu ngoyo nĩ aciari ndĩrĩ o mũnini. Ngakĩmenya gwitũ nĩ gũkũ Nairobi tondũ kũrĩa nĩ gwa cũcũ. Okay. Yeah, niĩ ndĩrĩirwo harĩ itũra-inĩ rĩa Njirũ. O hau kĩrĩa shopping center. Hau nĩho niĩ ndereirwo. Ngakĩrerwo wega nĩ ta aciari, ngathomithio, ngathiĩ high school na ngathiĩ nginya college. Mũtiĩ mũciarĩtwo mũciĩ na cigana? Tũciarĩtwo twĩ ciana igĩrĩ. Yeah. Na okay, niĩ nĩ ndakĩgimarire tondũ niĩ mũkũrũ. Ngiuma na ngĩthiĩ gũcaria ũboco wakwa. Mwena wa Gĩthũrai 45. Na ndĩrĩ kũu ũboco-inĩ nĩ ndatũnganire na Jana, we tũkĩendana. Pilika-inĩ icio ngĩgĩa mwana, ngĩhika. Andũ mendanĩte no nginya mahĩtanie. Mathano me kĩondo kĩmwe no nginya makong'oranie. Okay, ithuĩ nĩ twarehanire igũrũ one day. Tabotige gathabarĩ gaku gakorana na mũthuri karĩ gakĩrĩa kahana atĩa? Karĩ gathabarĩ kega. Actually karĩ gathabarĩ kega. Gũtiarĩ handũ karĩ atĩ ingiuga nĩ gathabarĩ koru kana ingiuga atĩ hatiarĩ handũ hega. Harĩ hega biũ tondũ ndoka ndagĩa mwana nĩ arera ihu. Ndoka nĩ ndaciara ndagĩra mwana Kiambu. Actually ndekwo CS. Na nĩ ndirikanaga wega mũthenya ũcio kwarĩ May 21st. Tondũ nĩguo ndagĩire mwana ũcio tũracaria thaa ici. Na ndĩkũ Kiambu nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ andũ mũno. Okĩone mwariwe nĩ agĩa mwana. Na mami mũnjiari ndaigana gũka thibitarĩ. Actually cũcũ nĩwe umire Mũrang'a agĩũka nginya Kiambu. Agĩũka akĩona kana karĩa gagĩciarwo ikĩona rĩu niĩ na ningĩ mwĩtaga cũcũ. Na tũgĩtuĩka rĩu nĩ tũgũkĩinũka. Rĩu tondũ ndarĩ wa gũthĩnjwo rĩ, no tũkire mwanake ndangĩkĩrekererio mũrigo and hakuwa well stable. Kũu niĩ nĩ ndakĩrirwo thure kũrĩa ngwenda gũthiĩ kwao kana gwitũ. Nĩ ndathurire thiĩ gwitũ. Tondũ actually ithuĩ tũtiadecidete atĩ nĩ twahikania. No rĩu ũngĩgĩa ihu. Kũu ithuĩ tũtiathiĩte kũrĩ aciari ake. No nake ndathiĩte gwitũ no mami nĩoĩ mwanake ũyũ. So niĩ nĩ ndathire gwitũ na ngĩgũra mwanake ũyũ no aratũma ũteithio na agatũma mbia. Ndatũmĩirwo ciringi 1,500 na ingĩ cikĩongererwo nĩ ngĩgũrĩrwo ndawa. So nĩ ndahonire mũno na ihenya mũno rutumo rwakwa. Actually siku struggle sana. Kwa nĩ within 2 months nĩ ndacokete Nairobi na ngacoka na mwana wakwa. Ũũ ndikarire gĩcagi mũno, ndikarire 21 days. Ngĩcoka gũkũ Nairobi ndacokire ngĩikara nyũmba tũgĩkĩrera mwana twarera mwana wega twoka nĩ twahĩtania. Twahĩtania ngĩmwĩra nĩ wĩkĩ we wĩ mũndũ mũnini na niĩ ndĩ mũndũ mũnini na handũ hakũrĩana mũtwe na mwana ti kĩronda rĩ. Reke niĩ nyume nawe ngũtige wadecide ũrĩa ũrenda no ũkangora. Ndamwĩra niĩ mwana ũyũ ndigũtwara kwanyu no nĩ ngũtwarĩra mami. Nĩhĩtania atĩ igũrũ rĩgiĩ mwana kana aciari kana kĩ. No ta tũmaũndũ tu we umanang'ania ngakĩ kaũndũ ta kau ũguo. Ikĩrĩ nĩ handũ hau ningĩ tũkinye handũ tũngĩikanĩria mahĩ kana tũrũere kaba niĩ ndĩyeherie. Niĩ nĩ ndathire gwitũ na ngira mamu niĩ nĩ twahĩtania na tondũ nĩ twahĩtania rĩ mwana nĩ ararora. Na niĩ ndirĩ wĩra no niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ niĩ njokio Gĩthũrai thiĩ ngombore kanyũmba
ndikarie na ngiremwa ngire mwana. At that time my mom matiari na dad hakuhi, dad ari hado ali. So my mom ni hikite the same nyumba igoka mundurume ungi. So actually niyo nagitwara mwana ndamenya ko he mundurume ungi ukaga. So ni ndamenyaga ona ngithijage umuthi mwana ucio ni akuria naniwe. Ko ni ndatigire mami mwana na ngimwera unie ndathi 45 na ndathi gucaria gibarua ni ndirikagiria mbeca pampa na iria tondu actually mwana wakwa ari athake akome nungia mutigire ugitini ukore ni acungire to ni ahunire na ni thambire. So ndamenya mwana ko ndina stress ati ni akuia mathi na nyumba ndirakira ni irakiriho ni njane no ru ya mathi ni wona i plus bado naona kwina shopping thini wa nyumba iyo ku matirahuta. Actually ndatwarire mwana wakwa January date 21st na ndatuika ndamutwara ari na twikirikanira gatawega na mathi na ngimutigira notification ya mwana gicoka ngimutigira ifukuria kliniki ria mwana wakwa. So ni kindu kiria ndaumire na kio kuu no ID gibande giakwa peke yake ngimutigira ngucia mwana ndimona ndina kuhehere ciothe ndakurehe yarekire wiki igiri ndina hecia ndicinge ndina cio koguo mwana ndina kuhe underere ni onyitirere ni ndiramugira akijira ni sawa. Ni ndathire haria Githurai haria handu hetagwo Mount Kenya na ngiona wira wa hoteli ndari ha guciringi 300. Ni ngiruta muthenya wa mbere ona wa keri ngiruta no ndire hau baba mwana akihurira thimu akinjira wiko ni ndewira-ini ni njukire mucii tondu actually ndonetie mwana kio gwito ni ndakwira ni wabendereirwo njiro so ni amenya gwito. Ni ekire ga shopping weke kaihure pampa dathani na iria ria nan na actually ni athire mucii na atwara indo icio akiuria mami na ndoka na kari mwaneha mami amucokeire kimwira ati mwana ri athambirio ni Bethi. Okay, Bethi ru ni sister yako cio ndogo tuciaranirwo nake athambirio na mathi amukua athi kumumagaria hau farako nakoma mwana kiakiona mwana wake safe ni arite na akanyua koguo ni kiathi gutwarwo kiatia akome mwana ndi gukimweterera to ni gucokaga wira reke ni njoke ni nguka muthenya nginji kiatia ndimuone mwana sawa ni ikinya Githurai kihura thimu kijana ndona mwana no nguone mwe he ni no nyonire hwaini to ndi wira ni kijana sawa. Actually that day atukumit agicoka ringi ru ni acoka nginya mbere yakwa ruko ni ndamba gutuma ciringi 300 rera mami icio no mongerere kireki mutari mwana kioyo akithie ringi oga shopping kare gake na pampa kugwa ne akore ringi tithiru ni asikuwa ni akuya okay agora sana aguraga pampers wipes iria ria nan na ni amutwaragira mwana tu snacks muno agathi akora mwana ndari kwakoragia mathi na riu ri kai mwana ko tondu ni njuka gucari mwana na ndimuonaga we nawe ukaga ugithakiria mwana thambio rita ria gatatu no getha riu tuke gwiciria mathi he kindu arahaindire mwana kiathire riu tene gukiru athia 10 riu muthenya ungiathire 5 ikwenda riu kwenda kumenyeka ne gukora mwana and actually ni akorire sister yakwa hauja na mami nyumba mena muthuri uyu no riu sister mami ni mireja ihenya muno mwana kingira thiini uria atoria mami erire sister yakwa. So sister yakwa ni akorirwo hindi ehera ni eruo ni ehera ru compound ni yo na riu mwana keneririe riu ahanga ni ngwita Wanjiru to ni ndiri na bata wa kuona mwana wakwa na mutiretikira njiki atia ndimone mwana ke ni akirirwo ni mami riu wana tini wahete mwana actually mama alimongelesha vibaya tondu amwirire ni tini wahete maguru iguru ukihe mwana ofati kuria mukaguo ni ahorire thimu hau ndamucokeirie amutigire akiuma jana akihurira thimu kijira ci niire ni ndoka ringi mucii na njukaga itagukwira yes to ni mwana wakwa ndoka kurora na ndoka mamwanyu ni anjira uru no ni ndaga mwana ngimuria nikiorageria kunjira kimwe akinjira uguo ndakwira niguo ko kimwa ndukathie reke njuke ni ndatigire wira andu angai ni ndatigire wira o hau tondu na boss ndiamwirire anything ndamwirire ni ndiroka
ngitiga wira hau Mount Kenya hetukari tukiraga uguo Mwiki ngioyaga kari ngira 60 bob ginya Mwiki ngioya ngari ngiru ginya Zero gikinya ginya Zero ngithie ngikora mwana ke hau ngamuria niki mamu wanyu ri niona ndingicoka merire ni anjariria ni ndafati kunjariria atia korwo ni we no umwere to ni mamu wanyu no ni ndafati kunjariria undu to ucio ngimwira sawa uwe kwira ri utombe tutigane naguo muno itamenyete mwana ki hari ari actually ni ndaingirire nyumba no ndaingira ambire kumaka njoririe mundu ndakiugaga giuka ngimaya ni ndingiuga to ndoka gwito he mundu hayaga rutha giuka kwao kweli akinjira asa kinja ndwikare thi ni ndaikarire thi no before njikarite thi kana ndaikarira gitigo ndamuririe ndirenda mwana haha na ndirenda story ngituraririria nawe tondu ni bethi no ni murata wa bethi witagwo Wanja koguo ndenda kumenya atiriri mwana eko nena utha ici na tha ici ni kindu tha ithano eha ni ndigire hau andu angai na kiuma githie na etwire ni thimu ahurirwo aumire nja agithie au mathie muthuri o ukaga ri ni okire nyumba agikara hau ni tondu actually ni ndirite mathi ni utire ndigeta mundurume ongie baba itathikite baba ni baba ni akua niguo ngeta mundurume ongie baba menyage ni ndathikire my real father so muthuri ucio ni okire nyumba akingora githio Wanjiru ni okire njukire na ndanjaririe so mwana kini ndamurire atirere we koguo before utugire ndagirire kwithitha mwana kitugire tuhe mwana na njire mwanya ni njariria urwe ni ndigimurire kwira ucio ucio ri yegi akijira ndeke ni nyumire njikarage stage 0 ni ukuhe information ura gwika atia no gothi ni andu angaire ke ndimwire mathi etwite tene thimu aroya uguo niguo athire my own sister uitagwo Bethi ndagiri kumuria kanjira gayo Miss Jumali mtoto wako ndakunjira ya yetagwo Wanja ri niko gakunjira atiriri ati shi wewe mtoto wako kwanza kanjiririe shi wewe mtoto wako alipelekwa children's home jana na walimpeleka Mathe Bethi wewe mwenye ananyamaza hapa na shosho mwingine sasa anaitwa Mama Njuki ndu mutumisho rigo agitonyi na Njuki niwe wari mwene brot icio Mathe akomborete ngimwira na kwa nini wasiniambie ni mwende kwa nini wananihaida akijira misijui sasa muthuri ucio ikarite hau ni ndamuririe mwana gitwara ro rari kwa akijira nya ntwari na mamu wanyu agitwara mwana na akijira ati we ni uga mwana atwaro ngimuria ni ndiga mwana atwaro na ni mwana ndoka gucaria akijira ni niguo ndirerirwo ni mamu wanyu ngimura nure agikwira ri arakwira ni children's home iriko ajerire ni Shama muthuri cenjerie ni Shama etagwo Wamari ajerire ni Shama no Wamari koja wewe ni mutumia gicagi kijira wewe ni mutumia ene no ni ende mwana ore mukuru guku no nguingate thaici na umeno thi na uti kunduma miegi ndwara to ndi gwito akijira ngimwana tondu ni hete mami giteo ndigenda kumwika haifu mbere wa andu ngimwira shwagi mwira nie maundu mara makundehete hani mwana we ndo wanyu ni ndire na wira naguo no as long as gukuthie na iguru ni riyo ugure akuri baba no nginya ndimwire horeriko horo cio okay ni muthuri ucio ni anjirire na kanua gake kenjira riu tondu mwana ni atwario children's home ri ungienda mwana ri thaici ri ugwetio ngiri 30 ugire mwana ngimwira ndetio ngiri 30 na mwana atwarirwo children's home kurandikithirio atia ati mwana arogotwo nja faranda-ini ngimuria mwana arogotwo nja faranda-ini na ndamutigire giti-ini agithaka gutja na thimu ya mami na niki mwagiririe kunjira andu angitagira kunjira uria murenda niki murenda kuga muthuri ucio nja kinya kanwa gake kinjira ri we nducari mamu wanyu mari horo ucio to ni athie na tuti kuri athie na mamu wanyu ni murata wa thigari cia Njiro imwana sawa ni ndaumire mucii na ngithie gicoka ru Githurai ndacoka Githurai ni ndahurire baba thimu ngimwira uria wothe gwathie akinjira ikoguo mwana wakwa
wetu ri horo cio kahora kwambe menye ona kana children's home yo niyo ari kana kuhenio kana wambe menye kana nduri shua hari mwana ucio ari ni kwirwo rero nduri shua kana uthiku ucoke kunjirwo nayo wandikithie ubi ngimwira ni sawa no ni ndacoka ndera baba wa mwana ni anjiririe atiriri mamu wanyu ni mutumia umuge muno ndukamba gutengerera kuhiuhania na mamu wanyu tondu ndu wa mbere ni thite akuga ararogotire mwana farada-ini wembe horere umuhe time wone kana ni agucokeri mwana kana ni agucoka mucii tapotiga wamenyire ati ni athie kwandikithia mwana arogota farada-ini muthuri uyu niwe wanjira okay so riu ni ndara baba wa mwana ari ni kijira tuhe mami time ta wiki umwe uguo acoke ko ajire mwana kuri ari nie ona ndahoria thimo ndakambe kuhurira tundiregwa tugikana ngero nake dukanira nirahura bisa mwana waku athite misina ni mwana wiciarire ni ndamba kumaka baba mwana ari ambiriri kunjira atiru wahoria thimo uyu atia ni fati gwakia to no horiro thimo gire mwana ndufati kumihoria we koguo ni kafongia kia umenye haria mwana ari ononkoro basi ni urakigwa nini nguremete kana tutingikarania ri ona ngukomborere nyumba handu ni njuka kuona mwana wako iguo we ni ndiroko kandigira mwana ugathie ukoni ni tarenda horo wakwa mara hihi ni tutikinyanitie hau nawe na mwana ni tukurera ona keke kijira ni sawa ni twakira kuma ru ni turariri horo wa January kido 22 23 twakira Feb March April May fafaniagia na process ya gucoka na guku riu so fafaito nioka na oka the same house mudurume ore arari kure nyumba ri ni amenya fafa ni ore oka koguo ni uma ni athie fafa oka to ni dirikana ayuka ni ndari Eldoret fafaito agiuka muthenya uri okire ni na ndiari githira ndari Eldoret kihulira thimo kijulia my daughter nini nginyire wiko kimena fafa ni ndikundu kumwe kurehu muno ndona tangacoka rucio ruci akijira oni sawa ni mwana wakwa ndiuko nini ngwetereire ono we ni wirigithathiria kwa kimwana ni sawa tondu rindi ni ndahete fafa kuru ya muduro rari kuria ri so fafa ni amuririe na ni urari guku amwirire ucio ni mundu wigaga indo ciake cia wira nyumba yakwa tondu guku gutire thito so ni mamu amucokeria afakihurira thimu rukure no kwambiriria kuhana ata kwina ngahiha nyumba ii akihurira thimu akijuria ati wanjirire no ukaga mucigi mwera nie baba uhoro cio ndakwirire ndina manoria ndirauga na ndina wira wa uhoro cio ati nyumba kwina muthuri ungi na tinde arehaga nie ni njui ni muthuri tondu korwo ti muthuri ndangirara ku no ti brother yake arara ku niki so baba ni ndamwirire na utondu ni uguo kurire ketwambe tumenye haria mwana ari twambe tutigane na muthuri uriko ni ngwenda mwana afanake kijia ni mani ndita guka wa mwana ucio ni ngwenda mwana uriko na ambiririe kuni pressure muno kundu arenda kuhura baba mujieri kajeni kiureka ndukena guku nini na nguguthe nguna ngire mwana waku mwa baba horera ni nguka tutwarie horo ucio turieri mami eho atwire haria mwana ari mami riri agweteirwo ni baba wanjiru ni aroka utwire haria mwana ari na tutirenda maundu maingi nyina anjiru mami amucokeirie akimwira mumarayo ucio waku ndagakinye guku gwakwa nanyita akimuria haya ni mwana weta mumaraya akimwira ndauga ndagakinye ku no ru graduate maha kuga graduate kuga kukurari nake na mundu ungi anyita tondu tuciaranirwo nake agereti kurio ni baba akauga gutire so ni ndaiya baba ni nguka ni ndaumire Eldoret ndoka baba kijira ndukambe guka mamu wanyu andiramenya ni maundu mariku areciria to ni ndaranjiriria ndugagirwo ni mwari wa nyukwa ngimwira ni sawa kuko ni ndokire thiete express nginya Murang'a ndathieko
Muranga ndathi kwĩ best yako etagwo Grace, sister yake rĩ nĩ munene wa children's home ciothe Muranga etagwo Jerry. Na ndatuĩka nĩ ndathiĩ kũu rĩ nĩ ndamwĩrire story ya mwana ũrĩa tũragucania na mũkũrũ. Kĩnjĩra niĩ ndĩ sawa nini ngũgũteithia tũngĩona mwana ũrĩkũ ũcio. Mwana ũcio nĩ ndaikara kũu, ndaikara thikũ igĩrĩ. Ndathire gwĩ Friday, Sunday, Monday ndokĩra. Twoka nginya Nairobi. Twahuranĩra na thimũ baba ndamwĩra niĩ rĩ akĩnje baba anjũrire my daughter wĩkũ hĩ niĩ ndĩ Murang'a ĩkoguo kwĩ on Sunday ĩkoguo wĩthambe rũciũ mambĩrĩrie tũthiĩ gũkũ borithi matwĩrire children's home nĩ ĩrĩkũ tũthiĩ tũkarore mwana. Twakinya rĩ nĩ twĩthambire twĩniĩ mũtumia ũcio mũnene wa children's home etagwo Jerry na sister yake etagwo Grace. Nĩ twoyana nĩ twathiĩ nginya police station Njiro. Na twathiĩ nĩ twakorire OCS wa Njiro. Twakora mũthuri ũcio akĩmũria nĩ mũraine na baba mũthuri ũcio tondũ amũrire haya umerudi akĩmwĩra nimerudi cause baba nĩ agĩraga basari ciakwa kĩrĩa Njiro rugwa sifo gakora CS ũrĩa nĩ ũtigĩirwo he andũ igana na kũu nĩ amenyete baba through school. Na akimwambia kuna mtoto aliletwa hapa na mwenye alileta mtoto ni shosho ya mtoto na aliongea uongo kabisa. Na sasa sisi hatutaki uongo yake ama makosa yake, tunataka mtoto mtuambiririe mtoto ako wapi. Usiesi yoria niyo ile failo yake akiguria agithii nginya mweri no atu mweri wa gatandatũ rĩu ithuĩ twathi mweri wa gatandatũ nĩ aguria nginya failo mweri wa January. Nĩ athie na nĩ akora nĩ mani handike mwana nĩ arehirwo na OCS nĩ oririe mami mwana ũyũ mũhanaine nake kuma kũgũrũ nginya ũthiũ rĩ mwana ũrauga ndĩmũĩ. Mami nĩ amũcokeire na kayũ kanene tondũ amwĩrire ndiĩ nĩ wao ndamũrogota baranda-inĩ nja na nĩ mwana wa mwari. Na rĩu kũhĩtia mũno andũ angĩ mũnjĩre mũceri ũcio one angĩkorere ũngĩmwĩka atĩa. Amwĩrire niĩ gũtirĩ mwana wakwa ona ũmwe ũciarĩte. Ndina ciana igĩrĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũciarĩte. Ũmwe Gĩthũrai-inĩ ndĩ mwana ũcio ngĩ ndĩnake na nĩwe ũyũ na ndĩrĩ mwana. Koguo namba ahe andũ arĩa evidence ya kuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ wao. Na agĩcoka akĩrwo tondũ ithuĩ twĩ thirikari na mwana ũyũ tũtirĩ kĩndũ tũngĩmũhe rĩ coka nake nyũmba nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ twetha children's home ĩrĩa ĩ vacant ĩngĩ ya mwana. Nĩ augire nĩ sawa nake ya mwana magĩcoka nake. Kĩũria thirikari ĩngĩtĩkĩra atĩa mwana acoke mũciĩ na nĩ arogotwo baranda-inĩ nĩ wanyita. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere kwĩyũria. Kĩũria kĩa kerĩ mwana ũyũ mahanaine ũũ rĩ magire kuoya ikinya nĩkĩ. Kĩu nĩ kĩũria gĩa kerĩ. Mami athiĩte kũu gũtwara mwana thaa igĩrĩ ahũrĩrwo thimũ thaa 10. Children's home ĩrĩa yonekaga na vacancy ĩngĩ ya mwana rĩ etagwo Blessings Children's Home. Na mwene children's home ĩyo etagwo Susan nĩ ahũrĩrwo thimũ noka nginya Njiro. Na akinya Njiro mami nake ahũrĩrwo thimũ ĩrwo rehe mwana nĩ tuona mũndũ ũngĩ ake. Mũtumia ũcio athiĩ kana matũngana mami matũngana na mũtumia mwene children's home ũyũ retwo Susan. Kĩũria kĩa mbere kũmũria amũririe na wewe mama Mkolino kwa nini mnafanana na huyu mtoto? Amũrire huyu mtoto sijui ni wa nani. Akimũria kidole imepaka rangi moja na huyu mtoto ni wa nani? Ame hajui ni huyu msichana wangu alikuwa anajaribu kumpaka wanyita koguo nĩ rĩu nĩ ambaginyĩra mũtumia ũndũ mwana ũnĩkĩ ni wao. Mũtumia ũcio rĩ tiake mwana ndagĩkũrũka nake nginya Rwai nĩ ndikĩrĩ Gĩthũrai he ũndũ ndĩrerwo ona he ũndũ njũĩ he ũndũ nginya raithe gũtirĩ ũndũ arera uhu kana hu. Rĩu ũcio nĩ ũhoro twoka kũheo gũkũ gwa thirikari na ũmenye baba rĩu atũhũrĩra thimũ atĩ rĩu tũke tuone mwana. Mami nĩorire na notification ya mwana na ibuku rĩa kiriniki akahipa akaenda. Kĩũria kĩngĩ mama arora na notification nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩoĩ harĩa mwana kĩ arĩ. Okay mwana atwarwo children's home rĩ ithuĩ twathi kũmũcaria twaheo riboti ĩyo yothe na ũrĩa gwathire rĩ
Nitwahirwo namba ya mutumia uria wagirire mwana Children's Home ucio uretwo Susan. Tukimuhurira. In fact ahurirwo ni munene wa Children's Home wa Murang'a na baba. Hello, yes, habari yako? Mzuri sana. Mimi naitwa Njeri, mkubwa wa Children's Home zote za Murang'a. Na kuna mtoto anatafuta, aliletwa, alikuanga ameandikishwa ripoti Njiru Police Station, ikasemekana hana mtu amerokotwa kwa corridor. Yeah, I can remember that. Sasa ni Susan anamjibu. Yeah, I can remember that. Huyo mtoto tuliletewa huku Children's Home na venye tulikuja na mtoto unfortunately ni arwarire pneumonia na agitwarwo thibitari itagwo Rwai na ni atwikire wa gupass. Actually tondu ni ndari hau no kugwa ndagwire. Ithuĩ twamenya kana twĩrwo mwana ni akua. Mutumia ucio atwĩra no thimu twarengire na baba kĩamba akiuga ndukambe kwĩra Wanjiru ndakahiũhe ku overreact. Nwanyita. So ni twambire tugikira na shosho urona akihurira thimu ri niwe wahurire. Ahurirwe thimu ni mami riu ni na notification no ni amba muhurira thimu amwira hello ati mwana wa Wanjiru ni akuire na akirenga thimu. Murire mwero nirio nake nyingi acoka kuhura thimu. Ndatwerwo na ndaima hatukirwo ni ahura thimu mbere itu ni ra soso. Okay. Ranyita. Na soso itu akimuria gitumi kiawe gutu okay arenga thimu ni ahurirwo na namba ingi akimwira ni gitumi kiawe gutwara mwana Children's Home ri na ndire Wanjiru ri na ni ndimwe na ndunjire niki ahurire thimu na githi mteja. So baba ni anjirire riu ri mwana ni akuire we umie na ngiye kurathime ugie mwana uriki ugie mwana ungi ngimwira ni sawa ni ndarerire muno kundu mutumia wa munene wa Children's Home aregire ni njikare Nairobi kundu acokire na ni nginya Murang'a kiwa mwana undu gucoka ikara gwakwa nginya ohiri na riu ithu tugikia accept mwana ni kireta ni apasire ni ndi mundu wiheaga hinya kiranga iru Ngai nyoneririe njira okorwo niguo kuri ni sawa na okorwo tiguo muthenya mwa mithenya no ngoka kumenya ki uma ucio wi mweri wa gatandatu ndaikara mweri wa mugwanja no kimake ngwire baba eigua riboti anjirire timukuo no rege thimu ndu kambe kunjira horo wa gikuo kicio mwana ucio timukuo ira mu mwanyo kuhe mwana na kirenga thimu nake. So ni ndarigirwo riu baba ni anjira timukuo baba ni rauga ngie mwana ungi mwana ni arakuire mami ni erire ni ndi ndiko nduguthikiriria ukana ureke ndete kamucemanyo menye uria ngwika ni ndahili ndamonia ndi sawa ina ndamonia riu ni ndi sawa ni ndire na thina riu ndasoma njitikiri njoke Nairobi ndoka wira mweri wa kanana nderiria atiriri ndakirire ngikira atia na ndagire mwana ngiamba gucokinicire makwa na thutha ona ndagia mwana mami ndokire kunyona ni ora na notification ni anuma ni ajita maraya ai handu haha hena undu ni ndani okay ni mundu mothe ni nyamba gutwara he Ngai ndi muhoi ni ndathire kwa mutumia mutungatiri itagwo Reverend Jane na kuingira uguo ni anjirite ni ndirona gikuo kia mwana waku ndama mwanyo kuhe mwana niki aranjira yona mutumia ucio kanjira mama wanyire ni angira kiwa mama wanyu ni mumaraya muru fiu mundu na ndimuhete rugano rwa muthuri ure wari mucie amenya na ki maundu maya akijambitie kuya nganja nani yona ndithiire mama wanyu ni ona tangi kihoya mama wanyu akikure mwana ari imwana sawa ni ngutwe no tuiria ndio ucio ni horo ndamba kwirwo hau mwiki ndathiite huduma na ngikira ni thimu ino yakwa ri ni ndathire mucie gwito ndathite mucie Thursday ngithi ngikora riu ndamba ndahorera nona kuma mweri wa gatandatu ndamba ndahorera ona ndiroria mami mwana ni acoka mucie na ndamukora ona baba akiri okuo riu maundu riu ni mahorerire riu koguo ni muthi na intention ya kwamba guthoma background
na kwamba kumenya mathini ati areciria to nyine ndakiria he mwana koguo nie nguri yakwa nake ndiri rathira na nie ndathi mucii ndakora mami muri mami sawa riu baba na wakiruta wira riu ri nani ndakera muno ni damu na icoka kijira baba wanyu ri ni thia ũguo karakara ona ka kunjariria aririkana muthuri ũrĩa wari gũkũ na we niwe warehire maũndũ marĩkũ macio mari ni no nginya ngĩrire baba ma tondu wa mbere ni ndimutumia no ngahika kana ndimiritu no ngahika ona ndakirari ona ni noguo nge hatie bata ni njike atia wathi urihagirwo thi ni kaba ngimumburira mamuheranire na horo cio thi nambe anjirire ni sawa no nie anjirire nie ndirona muturira wakwa nawe na thoguo ngimurora ngimwani sawa ni reke nyino ni ndainukire gwi Thursday na tukia green nake we ngimwira atiri sister yako ari thimu yake ni rawire maini ni ngumuthera katululu ni ngumugurira ndemurehe do you know ndagurire gathimu ndathimu cingikora ni gwathamirwo baba ni mwaritie na mami umuthi aje ni ona ndaire wira koguo ni ndari na mamu wanyu na ndamura thimu mteja ndahura muri wanyu kwa emte ndimwaru kimaketa metha akijia Kenya jikare thi ojire horo cio ndikagwe haria ndi ndimwa baba mami ni athamire ndakora nyumba vacant akijuria ndakora nyumba vacant afare ngire thimu akihura akijire Kenya horere hakiri nigu he ndagika 30 nigukuhurira kimwira ni sawa ngihurira mami alini block napiga haingi napiga sistangu zote zinasema hiyo sabizi washani block kwa unigia bagi shiria mam hena kidu arahaida ni ndamuhurire thimu na private #that1# ngimuhurire kigira ko ngimenya kuona dragia na mundu ni obrokete tondu nio ire thimu anjirire ni thamire na goko thika ni ndimuheire mwira thoguo no thimu ndarengire ngiamucokeirie ngiriguru mamire aguaga atia ndi mwana waku ni rigithathiri yake no na nginya maundu ni kuhitha karete guthiaga ni no nginya nyambe nduirie mamu riu niora fiu gutiri handu riu ngimuruta niora na niora ki niora piu ndoka ni ndacaria besti yakwa itawo Betty mutumia Martin Janet Betty wa maitha nyini ndamucaria na ni ndona riu ndiri na hinya ndina mbia cingihota gucaria baba wao no hasratani tutiri no horo ngikinyira tutiri na mbia cingikinya horo wa thirikari riu baba wao ne kinyite handu ne kinyite mwiso ona kambiriri kunjira ciugo cia ni ndingihikania ringi nginyira ngona mwana ucio na ningamwira na ndikahika na ndigia mwana ungitonete mwana uriko nikaba ingimenye muoyo tumuoyo torere kana nikaba ingimenya ni mukuo ngie mwana ungi ni ndahili ndamenya mwana wakwa ndatesekaga hari ari ni akuire ni ndahorera riu ni ndetha Betty maundu maya Betty ni twajiriria gufuatirira ni twathie nginya kuria kwi OCS ni twacoka na Betty ru kuria kwi OCS na OCS uria atwira walikuja kutafuta mtoto OCS ucio etagwo Okuku walikuja na wakatafuta mtoto na tukawatuma children's home muthuri ucio ni atwirire agitwira ati lakini nilipigiwa simu mwezi wa 9 nikaambia mtoto alikufa wewe ulipigiwa simu mwezi wa 9 okay nake mutumia ule atwirire kale thiko igere agikua nanyita walikupigia mwezi wa 9 wakakwambia aje mtoto amekufa hiyo mwezi wa 9 so muthuri ndamulire unaweza nitolea hiyo namba ilikuambia mtoto amekufa najiriria akijira siwezi kumbuka hiyo ni kwa muda ndio utoka na Betty turashiri mwana this December hiyo namba nilitupa okay uko nitobeto menya there is something iko hidden tondu mutumia aratwira mwana kuri na thiko igire OCS na kiruga ahirwo report mweri wa kenda ni sawa Betty ni hoire na baya mwene children's home kana
mutumia uria wagirire mwana uria nyahoire namba yake na ngimuhe no ndamuhe. She was very ready to Betty kudamurumaga na kumwariria uru na maundu mothe maragia na Betty. Betty ni screenshot agatuma, Betty aga screenshot agatuma, akajira arauga na arauga. Ni hakinyire handu mutumia ucio agitwira yeye alikuwa mfanyikazi huko. Yeye hajui huko. Nene umire kou. Kwa ni aheanire namba ya mwene children's home. Na akijira na kanua gake, huyo mtu ni DCI, sometimes anaweza kuwa busy akosa kuchukua simu yako. Jumuiya ni sawa. Recordings ciothe twaririe nake ngisi record. Kwa ndina recordings yake na ndina evidence yothe yoria augire. Betty matwarana fiu na Betty hakinya handu amwira niko na even DCIs. I need child ama grave. Nataka mtoto ama grave. Ni Betty wa mwira. Mutumia ucio amutumeire mbica cia mwana uria turacaria. Na rikigwire mundu muciari mwana athigwo na njira onekane miaka igana no ukamenya mwana waku tondu he kindu ena kio wonete na uyu iki ni kindu kia mwana waku. So ni amutumire mbica cia mwana thibitari. Na kwanza akahura mbica wega muno thibitari ni hindi kadmitwo thibitari. Akahuraga nyamu ino yitaraga haitagwo ki? I think ni oxygen kitu ka hiyo. Na akahura mbica mwana akidutwo thibitari ena gafurana ekirito gafurana taga kanindi nako. Na mukinde njuire na mwana ucio ena magego. Undu wa mbere nderire Betty tondu Betty ndakionete mwana wakwa. Ndiye tuli atumiro mbica ino nekino ya mwana ena hudi. Atumiro mbica ati kwirwo mwana ni akuire. Manita mundu ariganirwo kuga atiri mwana ni akuire ndangituma mbica ino turona ni umite thibitari tondu thini turona mwana ni umite ki ha hena mbica mwana akometio na hena mbica ni ekirwo nguo ni andutwo thibitari koguo ni atumana ni tuona. Manita gira Betty mwana wakwa ni ndari na magego agithi kwi mathi na mwana ndagikiruta magego na thiko igire. Mimi ni mtoto ajai kufa na kuhai. Betty akijira nani ni ndetikania na horo ucio. Agicoka turio hau akimutumira karatasi za City Mortuary. Betty akaniambia hapana mama, hizi ni fake. Ile tabiria Januari ritigikoro rihano. Hii ni uongo. Ngimwira ni sawa na nini njitikitie nama na roho ati ni maheni. So ithini twajirie ikinya ria gucaria children's home to twathi kuria twakora OCS atwira miario atwirire yeye hana anything yenye anaweza tusaidia nayo ila tu tuone children's home. Betty ni amuririe hiyo children's home unajua iko wapi? Amuririe sijui, akimuria utapeana je mtoto aende children's home ujui? Awire mimi sijui, totally sijui na akiguthithia karamu metha iguru totally sijui. So ithiri ni tukioi na mwenye mama actually riambere ni aheniria kinjira mwana eshama na tugathiginya na baba na mutumia ucio mwene children's home munene wa children's home ya Muranga tugathie shama tukarero system ine gukoneka gutire general kuja muthenya ucio gutire mwana wa admitirwo thini wa children's home iyo. Na nitwire ngari ya Betty na driver brother ya Betty niwe watu driver gi tugithie nutabe wetha thabari ya gucaria children's home nitwanji kumicaria wega ta wega turahuthira Google Map area mekirite. Do you know ilikuwa inaenda inatuambia 1 minute 2 minutes 8 minutes igakira yakira tugeciria ni hau rata thikumirira tukumirira kiagata giki kwa nguku karibu kwa nguku mwana ro hire kwa nguku aca twagiri kurora mbica ira tutumirwo kana mbica ira turona ya Google Map reti tio nitwamicirire hinda na tukirana tondu ni twamiaga tuthi twandikithie police station ya Rwai tondu mwana Rwai twoe OB ya gukorwo ni turacaria mwana uriku mwana uria tukirana ni sawa ithuĩ twoyana twathie nginya Rwai twakinya Rwai tugikora Kobro wari hau atwirire hiyo ripoti ifai kuandikiwa huku inafaa kuandikiwa Matopeni. Swali ni mnaandikia je mnaenda kuripota aje Matopeni na mtoto ako Rwai? Nitamulire wewe twira nimesema mwenda Matopeni ama Kayole. Ni sawa nitwira ni na Betiru andu aya ni ithio marakuwa ki wana ona tutigucoka Matopeni iyo
tondu korwo ni matopeni ona mwana angeiru matopeni kana njiru ndangeiru korwo ni matopeni obi yandikithirio ni mathi ati mwana ucio tugira deal na Kayole na igoti ria makadarana na kou atufai ku deal na Rwai lakini sasa tuna deal na Rwai juu Blessings Home iko Rwai na muthigari ni arega twandikithie obi hau so ntocokire na Betty na muthenya ucio riboti igikinya hau ati ni tuthire taceli mwana twakora Cowbro na uhoro ucio tukira na tukiamba go post twambe tumenye haria Children's Home iri no turi hau ri nitocokire thini wa turu muthigari wa gututeithia ri turirudi kwa simu tukagoogle na mbere yokire yari aturie yeye ni organizer yeye organize Children's Home zote zenye ziko Rwai sikaheo ciana sikaheo kindu cingiria kana cinginyua ona muri thimu agitwira hiyo namba yenye iko hapo hiyo ya Blessings Home yeye ni yeye mwenye hiyo Children's Home kwa hiyo tukiamba kumenya this woman anasema alikuwa ameandikwa and she is the owner of Children's Home ntamenya hiyo ndugini giorahitho mutumio niwe the owner of the Children's Home so none muhenia we ni mwandiko none atuhenia ni mwandiko na ni herire kou na in fact atwira atiriri we ni mwandiko ni herire kou koguo tuthi kou tuthome details na tuonio ki documents manyita twiri kumuri atiriri mwana ri athikirwo ku atwira sisi we don't deal with something which is dead tutidiraga na idure ciaku ndetagira thirikari so we don't care mali alienda wenda kunjira mwana wa Children's Home yaku haria thiko ira kumenya ati haria thiguthiko ni reason ingia kwamba gudugweka kwirana na Betty mundu ni aba afuji maratathi tondu arakiduta ko documents na ndanafuatiria mwana kuria thiko Anita na maratathi macio ri marauga mwana athikirwo ri ona mationekaga wega no maratathi mathoma makomandikitwo demo nene few city mochari guku ngikuhiritio na bairo kindu urageri guthoma nduranyita Anyita in fact ata haina stamp Ketwari undu wiho haina stamp tondu kora hena stamp ni tungirona atiriri iliandikwa siku fulani lakini haina stamp okay mimi guys ni rai mutumio ucio ni mahe mwana ni tamutie mune ni mamwira riu ni ndune ya mwacoka kuria mamwira thimo auga ndoi kuria mwana athikirwo ni uga ndoi kuria mwana athikirwo haina stamp na ndironeka kuriri ndirathomeka wega chandu kumekirira tutiramiona wega tutingiota guthoma date niri no riu ndwa mbere twambe twamenya mutumio arahaindire bisisi atumira Betty arutako na yuga ni afutirwo wira ko arutako bisisi na maratathi mama city mochari na mo arutako na mwana ndafuatirire kuria thiko koguo ni vitu amefolge ti kindu kiama so takinyiria hora hau na Betty andu maragioka Christmas na andu moka Christmas ri muthenya umuthi ni ndeciria riu tondu ntwathire tukiga Children's Home ri tuma na baba mwana guthiria ata mwathie nake akundehete wira tondu ta wira handu hetagwo kona nie nyuma na nyanya cia wira-ini koguo ni ndehire twiga nyanya na njirasa to Children's Home ni mwathire mukira na Betty mukiaga ri tuthi umuthi tumicarie ni tuthire na twakinya handu aruta nginya nyamu yake ya nduthi ndigagithome kuri akuagira na inaelewa na twathie kuo ri tutina kinya nake ni muri ikara hau fandu fulani wikarie nduthi na nie thie to ndingira ndi wika na nie thie menye harie ri uria nguhota gwita Betty na andu angi kadhaa tumenye tondu ni twamenya hari Children's Home iri na twatugana na Good Samaritan uri kuhea rugano rwa Children's Home yoi kunjira mwenye Children's Home ni mathi fulani na huyu mathi bonake ni DCI koguo the same ajerire ni nimekupea namba na huyu mtu ni DCI ni daba damiona na daba dagia na muraia wako na je Children's Home na doi kaine muno nanyita so mimi nilienda dakinya munya actually niegonirie bisha
Ndĩ hau kwanja ndĩmũkuhĩrĩirie mũno na ndamĩhũra kĩ. No nĩ njikirie maitho thĩinĩ ndona nĩma ĩno nĩ children's home tondũ nĩanĩkĩtwo tũkuo twa ciana na ĩna mĩrĩngĩti. Ndakiuga nĩ sawa na niĩ tũgĩcoka na njana yakwa yakĩnjiga wĩra-inĩ. Ndahũra Betty ndamwĩra mi Betty nimeona children's home anjĩrire thank our mission. Nĩ twamba twame ũndũ wa mbere nĩ twamba twamenya hau children's home hau harĩa rĩ rĩu nĩ kwamba kũmenya the next step nĩ gwĩka atĩa. Nacoke ririkane atĩ na Ben waheire ya mũthuri tondũ nĩ mũthuri wake. Ndamũhũrĩra anjĩraga please text me. Text akanjĩra I am in a meeting so niĩ ndigana gwĩka atĩa. Ndigana kũingĩra thĩinĩ wa children's home na mũthuri ũcio ndamũhũra thimũ rĩngĩ thia mbice. So guys, nĩyo story yakwa na story ĩyo ndĩraria ngĩcaria mwana wa kairĩtu wĩtagwo Queen Sense Lixi Mwangi. Mwana ũcio nĩwe tũracaria tũmũneanire ndamunete mathiĩ na mĩeri kenda probably thaici na mwaka na mĩeri 7. Koguo nĩ mwana mũnene thaici. Yeah. Erekeire almost 2 years. Anielekea 2 years. And she was very chap. Ona no korogi mwana ũngiuga wa mĩaka 3. Yeah. Njũrie kĩrĩrĩ, ũngĩenda Kenyans magũteithie na njĩra hana atĩa? Niĩ Kenyans ngwenda mũndeithie tũngĩona mwana ũcio. Okorwo mwe tũngĩenda niĩ acoke moko-inĩ makwa. No korwo nĩ akuire rĩ, tondũ no nginya okorwo ina second chance. Okorwo nĩ akuire rĩ, matuonie kaburi na twĩke DNA. Twĩtĩkie nĩ mwana ũcio nĩ akuire nĩ sawa. Yeah. Namba ya thimũ. Mũndũ arĩngĩ hihi mũndũ ũrĩngĩ ũngĩkĩona mwana ũcio. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 12 46 86. Yeah. Ciugo ciaku cia mũthia ũngĩratĩa rĩrĩ. Ingĩmwĩra ndũkanehoke mũndũ tondũ ũcio nĩ mami na nĩ andereire mwana. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ ndũkanehoke mũndũ tiga kwĩhoka Ngai. No hoyaga Ngai nĩ arĩkũiguaga. Tondũ niĩ nani ndathoma na rĩakwa na we mwĩroreri ingĩenda gũkwĩra ndũkanathome na rĩaku. Thoma na rĩakwa tondũ niĩ ndathoma narĩo na gũtiguanagĩrwo. Tondũ niĩ ndĩigua ruo ũrĩa rĩgithathiria kwa mwana ndagĩte na CS na mathĩna maingĩ ndagereire ndĩna mwana ũcio. Ũcoke igue mũciari waku mũciari ũgũciarĩte nĩguo agwĩka. Eroreri ngiuga mũndũ nĩ thĩna ũtũrĩ we wĩhokaga we mwenyewe na mũciari ũcio Ngai waku yake ndũkamwĩhoke mũno. Yeah. Yes, mweri nĩ wake igũra rũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩtũgũkorwo tũkĩgeria gũbuatĩrĩra tũgũthiĩ kĩrĩa kũ children's home ya Blessings tũkorwo tũkĩenda kũmenya hihi kũhota gũkorwo hihi na record-inĩ na angĩkorwo kwĩna record-inĩ ũguo marakiuga mwana nĩ apacire rĩ no magĩtuonie indo ciothe. Ningĩ nĩtũgũthiĩ kũrĩa mwena wa City Mortuary tũkorwo tũkĩverify nĩ mwana ũcio nĩ akuire nĩ atwarirwo kũu na athikirwo kũ. Mũrori nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na nĩtũkorwo tũgĩteithania na madam ũyũ gũthiĩ gũkinyĩra mwana wake athire kũ. Ningĩ kiugo rĩngĩ ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi.